Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikorwo wi mugeni tuika wa subscribe niguo tunyitanire na thengi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai na uria no mumemerekia wa radio mutumia uikaine ta wa mucii wa Kinyari ni atigite andu magegete thutha wake kumburania ndeto iria itigite andu mathamitie tunua ndeto ciegie muthuri wake na wa mucii wa Kinyari kuhitukira nenda ciake cia ukinyaniria ni umburite ndeto ici cia kumakania kuria arekereirie mbica yake na mbica iria akiri na kieha kiingi muno na maithori maingi ta maya ma kinunuho akiuga wendo wake kuri muthuri wake niguo wamukinyitie haha hakuriraga o uguo bwa na this very day ni augite aririte ngoro ikenda kuma thutha wa muthuri wake kumuruma ciugo nduru biu na wa Kinyari akiuria atumia kana hihi no mariraga kihiko-ini kiao ni undu wa athuri ni augite atumia no muriraga ni undu wa athuri kana maithori ni makiniarire this photo here I had cried my heart out ni kurumwo ni omuhabe agitheka na guthie na mbere na kuga sahi maithori iliniara kabisa ndingiona makurira ni undu wa my husband hapa ka drama stage karikuwa kameshika sana agitheka ringi na kuga Ngai ni Ngai wa mucii wa Kinyari akiririkana haria maumite na muthuri wake kahinda ka miaka 6 iria riu maragikungwira their 6th anniversary gukorwo maikaranitie miaka 6 wa Kinyari akiuga wendo wao kana kihiko kiao it's been a video if not drama kuona ni rugendo augite ni rwa kwendana kuhitania gukiranira kwitukana ta ngari na menyumba imwe gucukana kuri aciari arata nginyagia atungatiri akiuga tukurumwo tu ona kunyuo makofi ananyuo nginyagia magatwarana borithi na baadaye guthaithana akiuga maundu maya mothe nimo matumite miaka iyo 6 ya kihiko kiao na kiria matanahirwo na twana twiri igie cama negagiciara kana kangi ga gatatu na karia augite ni program iria areta The Williams Family Real Talk na haria marikirehaga ndereti cia imwe kwa imwe cia kihiko na gwaka mucii agithie na mbere na gucelebrate muthuri wake uria ni Professor Honorable William na tukamendithiria a happy 6th anniversary uriri na watumia mwena uyu ungi makiugite matiriraga thiku ici ni undu wa athuri ao some of them makiuga ni mahandiko matongeirio ni Mary Maina uria ugite rimwe njikaraga thi ndeciria maithori ndanarira ngona ta ndatigitie itheruka rimwe umuthi uyu ndingimona nginya ni gutheka thekaga kweha atumia ni handiko onake Christine Njuguna akauga mi machozi nimebakisha ni ya kulilia watoto wangu nikiwaombea baraka kwa Mungu na nikio wa mucii wa Kinyari arake round the William Real Talk program niguo ndeto ta ici ciegie kihiko cia atumia na athuri and all dramas cia kihiko magikorwo makicia address na Ngai akirathime ihiko ici. Kikuyu Daily News, subscribe.